Thutha wa Minista Magoha kũrekereria maumĩrĩra maya, Andy Michael Mũnyĩrĩ nĩwe ũtongoretie na marks 440. Namba igĩrĩ kũnyitanĩirwo nĩ arutwo atatũ arĩa nĩ Flavian Onyango, June Cheptoo na Sean Ndung'u, arĩa othe mekũnyitanĩire na marks 439. Amwe a arutwo arĩa angĩ mekĩte wega nĩ Brian Namuma, Kamau Mbũrũ, Karen Wangũi, Ann Wangeci, Faith Chepkoech, Isaac Musenga na Shukri Abdilahi. Arutwo arĩa marĩ na marks makĩria ya 400 nĩ arutwo 9770. Nao arĩa marĩ na marks gatagatĩ ka 300 gũkinya 400 nĩ arutwo 243,320. Harĩ arutwo makĩria ya mirioni 1 arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE, gĩcunjĩ kĩa 51 nĩ imwana na gĩcunjĩ kĩa 49 nĩ airĩtu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.